Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Rose Waithira ũrĩa kwa makĩria ma mĩaka 50 we na bamĩrĩ yake makoretwo magĩikara mũciĩ-inĩ ũyũ na mĩnyamarĩko na mĩtangĩko ya thĩna ĩmagariũrĩte makarora hamwe. Gũkũ nĩ itũra rĩa Gĩtothua Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu na bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩgerera mathĩna maingĩ marĩa nĩ hamwe na ndwari, kwaga gĩa kũrĩa ũndũ ũmwe na wagi wa wĩra. Onaka nĩ heagwo irio cia mũnene-rĩ, mbeca icio ciganaga tondũ cioka-rĩ mwana ũyũ no ndĩenda kũmũgũrĩra kĩndũ kanyamũ ga kũmuoha ndarĩ. Rose Waithira nĩ mũtumia wa mĩaka 74 na kwa ihinda akoretwo akĩruta wĩra wa kũrĩithia mahiũ no agĩkinya handũ akĩremererwo nĩ gũthiĩ na mbere na wĩra kumana na mĩaka yake na thĩna ũrĩa agereire ũmũhinyĩrĩirie we na ciana ũndũ ũmwe na tũcũcũ twake makorwo magĩikara kanyũmba-inĩ gaka kanini gakoretwo gakiura. Teresia Njeri nĩ mwarĩ wa Waithira na nĩwe wonekaga gũkorwo arĩ mwĩhoko wa bamĩrĩ ĩno, kuona mwaka wa 2014 nĩ athire wĩra bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia arĩ na mwĩhoko wa kũgarũra bamĩrĩ yake na kũmateithĩrĩria, kĩoneki kĩrĩa gĩtakinyanĩire amu ahũndũkire na mũciĩ arĩ na thĩna mũingĩ makĩria ma ũrĩa athiĩte naguo, na igũrũ rĩa ũguo akinyamario kĩmwĩrĩ arĩ bũrũri-inĩ ũcio. Na twakinya airport nĩ mandunyire indo ciakwa imwe magĩcoka nacio. Nĩ ndaikarire kũu na mathĩna maingĩ na ona kũndũ gwakinyire ngĩnyitĩrwo kũu airport na ngĩgĩa nda na ngĩkĩgĩa kana. Mwana ũyũ kinya irio cia kũrĩa cia gũkaigana cia gũkahe calcium nĩ thĩna mũnene na kinya aciari ao na cũcũ wao matingĩhota gũkonera irio cia kũrĩa. Ciana cia Njeri igĩrĩ nacio ikoretwo igũmĩirwo nĩ ndwari itiganĩte, thĩna ũrĩa naguo ũmahinyĩrĩirie kĩmũhuko na kũmacokia na thutha, gũkũ makiuga kĩrĩa kĩnini makoretwo magĩthũkũma gĩothe makĩroragia thibitarĩ. Koretwo ge karwaru for a very long time, kana kena calcium problems, kana gatarĩ gaikara thĩ na kana gatarĩ karũgama na kana kararĩ na hernia. Nĩ mathĩna bamĩrĩ ĩno yugĩte nĩ ĩremetwo nĩ gwĩtiria, kuona mageria gũkinyũkia ikinya mbere ndwari ĩmacokagia makinya matatũ thutha, rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria. Rĩngĩ tukomaga thĩ, reke tuge ona mĩkomere ĩkoragwo ĩ mathĩna-inĩ maingĩ mũno. Rĩu nĩ ndĩrahoya niĩ o ũrĩa tu mũngĩhota kũndeithia mũndeithie. Ũngĩenda gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno no ũtũme ũteithio waku kũhĩtũkĩra namba ya thimũ ya Teresia Njeri ĩrĩa nĩ 0718 042 842. Rĩtwa nĩ Teresia Kamau. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.